Ino niyo mbica gicagiini kia Raila muhaka-ini wa gicigo kia umbunge kia Lang'ata na Kibra miberethi ya gutambia maaĩ gikirania kundu na kundu. Utambia wa maaĩ ni wĩigĩrĩrĩki wa kambuni ya Nairobi na Wasco no guku maundu ni ngũrani turia ni metugikungia wara na kugathika maaĩ na njira cia ngungo. This area is an area which is a little bit sloppy. This is an area where they were tapping the water and the water could not move up the hill to the side of Lang'ata. And that is why the people of Lang'ata have not been getting water. Mita ici cia maaĩ cia kambuni ya Wasco ciagĩrĩirwo nĩ kũgathĩkwo gũtara maaĩ marĩa marahuthĩka na gũteithĩrĩria kambuni ĩno kũmendia, no tũrĩa nĩ metũkoretwo tũkĩmĩagarara na kũgathĩka mũberethi-inĩ ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe. Today here, for example, we managed to disconnect close to 500 illegal connections, disconnecting water which is going all the way to the part of Ngei, part of Lang'ata Southland, part of NIC houses, which is about 5,000 household. Nĩ wagarari wa watho na wuici wa maaĩ mwandiki mukaru ministryini ya maaĩ Paul Rono hĩndĩ ya icera rĩake mwena ũyũ ahithũrĩtie thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yũragwo nĩ maaĩ makĩria ma lita mirioni 260 oro mũthenya. 560,000 meter cube of water we get every day in Nairobi are lost through the illegal connection, and many a times the same water is not paid for. So the water police unit which the government launched recently through the Ministry of Interior, working together with the Ministry of Water, has really done a tremendous job here in Nairobi. And if we go this way, we'll be able to fix all the water issues in Nairobi. Oigĩte gĩcunjĩ gĩkĩ gĩtanyiheire kilomita ĩmwe kĩa mũberethi ũyũ wa gũtambia maaĩ makĩria ma mĩberethi 500 ya ngungo nĩ gathĩkĩtwo. Gũkĩrĩkana mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ maabitha kuma thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi. The messes in water connection in Nairobi has been on since time immemorial. And also individuals who are selling water in Nairobi, they need to tell us where they are getting that water so that they are registered. Because we don't want to risk Kenyans. With water, we don't know where they are coming from, whether they are safe for use. Hĩndĩ ya mũngũrũrio Rono oigĩte kuma na igeria rĩa nyanake rĩa gutharikira maabitha a borithi o ũndũ ũmwe na maabitha kuma ministryini yake no ehĩta matikũguoyohio. There was a small trauma during the destruction of these illegal connections, because when you see numbers, we are talking about hundreds in numbers. Kampeni nĩ ĩretambũrĩkanĩte ta Linda Maji Lipa Maji ĩgĩthiĩ na mbere andũ 42 nĩo maikĩtio ngono. The penalties go up to 100,000 Kenya shillings if you are found to have disconnected water illegally or you have destroyed the water infrastructure. Nĩ mĩhang'o ya kũnina wuici wa maaĩ mũciĩ wa Nairobi, thirikari ĩkiuga ũhoro ũyũ nĩ mũthiru kaimana. Ngĩribotera Kameme TV, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.